Ile tungithie andu na meja bururi ri umurie kwanyu makwira ona uri karugano no kariku kare tu no makwira atiriri no kwanga guri kwegegai tondu kwanyu gutukihana kwanyu imakiwa guku gwitu ri tukirio hara hiturio karimaini we karitu acio meja bururi ri guku tikuo kwao guku kwari kwao matanagikia no horo cio wa gucenjia miikarire wa guthie gwetha miaramano yo ri na ni mateithĩtie tondu wagithie na kuu ri ndurakiona kanyamu ona ithi no ho turorete ndiraiguire kwa sababu mbeca icio matũrehagira ri ni gucoka iritinaga igoti guku na igateririo kuria tondu gwatuka ni mbeca nyingi double maretiraga magitumana na tumari Trump ni meko nĩarĩa mbaa gũtinia gĩcunjĩ nake gũkũ ri ni naguo no magĩtinagia ona katakando rĩu gakiona haya kari githia atia ni kukwega mũrĩthũkũmaga mũgacoka ciothe igatinio mwena ona mwena ũyũ ũngĩ o igoti ri kũrarengwo double rĩu tũtigetia kĩgoti rĩu gĩtigarĩte o kamũhuko igoti rĩrĩ tũgĩkĩra rĩ igoti rĩarĩ igima rĩoka rĩkĩrengagwo rĩoka rĩrengetwo tũcunjĩ rĩu gatigarĩte ga 3 piece ona ko ga 3 piece rĩu kau rĩ ona ko gatirĩ ibungo gegũthiĩ gwatuĩke bethithi tondũ ikaranga rĩ nĩ rĩrengirwo tondũ ndĩrathikĩrĩria ndaigua atĩrĩrĩ mbeca iria maguta tũrengagwo maguta-inĩ rĩ ici maguta maroma ciringi kĩndũ igana rĩa irakinyire 180 kĩndũ na mimi ningĩthiaga na nduthi ndimenya hau ndiroka 180 kĩndũ ndongererwo ciringi cigana ndongererwo ciringi 9 shillings mafuta 186 hau ũguo no ngĩonania ũguo ni kuonania atĩrĩrĩ o maguta mongererwo rĩ indo ciothe icokaga cihambĩte kuma tigiti igathiĩ nginya irio ona gĩa kũrĩa sisi wote indo ciothe baithe gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ciutagia mafuta ciutagia maguta rĩu warora rĩ ũkaigua atĩ mbeca iria irarengwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrarengwo rĩ kimwe karigwo atĩrĩrĩ nĩ gĩa kĩndĩ athikĩrĩrie MP wa Kĩharũ etagwo Ndindi Nyoro Ndindi na mathabu acokete gwĩka mathabu ma bũrũri ũyũ ĩ bataraingĩrana nĩ arameka no tũkarigwo atĩrĩrĩ aramekeha ndagĩrĩirwo gũkorwo metha-inĩ ĩyo harĩa aramekĩre nja no nĩagĩrĩirwo gũkorwo handũ atũre atĩrĩrĩ niĩ rĩu harĩa ndĩ ndĩ haha na no nyende maũndũ ma maikare ũũ tondũ utakanyuĩra rĩ ndoĩ kĩrĩa ngerita rĩu rĩ abatie ũkorwo thĩinĩ nĩ ũkaiguaga atĩrĩrĩ hena mbeca ciho ciratinio thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrutagwo kĩa maguta igakomba rũni nĩwanyita na nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ mbeca ici ta irongereirwo nyingĩ ũguo rĩ itirabatiĩ nĩwanyita no rĩu rĩ mũteteri wa Wanjikũ ni nani hakuna Wanjikũ aendelee bado kuumia hakuna juice tukauga atĩrĩrĩ mbeca icio cikombete rũni rĩ ciĩkĩte atĩa ningĩ no ũkombe rũni na utarĩrio ukirwe rũni rũu tuoire rĩ rwĩkĩte ona but who is there akigera rũni rũu tuoire rĩ tofangire ona kana ona ngĩra mũtigũtira mũkĩono tondũ tũngĩrwo atĩrĩrĩ he rũni ruoirwo he rũni ruoirwo China na rũni rũu ruoirwo rĩ rwakaga rwarĩ rwa gwaka barabara ya Thika Road ona he ũkĩrora rĩ barabara nĩ ndĩku nĩ ũkuona barabara ĩkuo nĩ ndĩku unyita tũkĩrwo no ĩrwo atĩrĩrĩ he rũni ruoirwo rũgĩaka SGR no kuona kwĩna SGR ĩho nĩ ũkĩrwo hena rũni ruoirwo rũgĩaka Express nĩho ĩrĩ oho tondũ nĩ no andũ makĩrĩhio ũngĩkĩrwo nĩ hena rũni ruoetwo he mbeca thirikari yoire mbeca bilioni ngaigana rĩa magana maguta-inĩ maguta-inĩ makĩoya rũni basi rĩu kiuria nĩ kĩu twambieni tarũ rarora ngathĩti icio mũthĩ rĩ ĩrauga nginya cukuru rĩ cukuru kwĩna scandal kwĩna ngukumio ya mbia cia mathukuru rĩ kwĩna mathukuru scandal of stolen free school funds tamakama ibu na ndigatiriri muthurimu wa mathabu ri ni arauga kwina mathukuru ta 33
matohekaine nĩ marĩkũ na matirĩ handũ mabuku-inĩ no nĩ maheagwo mbeca mamũkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno makĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Ici nĩ ciĩtagwo ghost school. Rĩu kwĩna ghost school, tarĩu korwo na ghost waka, rĩu kwĩna ghost school na akorwo nĩ iheagwo mbeca na rĩu wathikĩrĩria rĩ ũkaigua rĩu thaa ici rĩ gũtirĩ mbia kwarabatara nĩ milioni 117 citironekana cia kũheana macukuru-inĩ. Rĩu karigwo kaĩ gwitũ kwega karĩko kwetu kwema wapi kwetu kwema wapi Mwanjikũ rĩ akarutirwo wĩra rĩ hatirĩ Wanjikũ rĩ agateithĩka rĩ hakuna tondu rĩu harĩa ngĩciria atĩ nĩ wa gũteithĩkĩra nĩ wĩtagwo ĩyo cukuru waigua te ũguo ĩrerwo nĩ tũkahingũra nawe cukuru tukameta referee and Jones na ĩkandĩkithio thirikari-inĩ maratathi mayo kona wega biũ ya thirikari no wathiĩ ground gũtirĩ gwetha thukuru ĩyo gũtirĩ hakuna na ĩna arutani harĩ cukuru ingĩ ndonete atĩ nĩ kĩbao kĩandĩkĩtwo no gũtirĩ cukuru kĩandĩkĩtwo hau gĩcukuru kĩbao kĩega mũno gĩa cukuru no warora cukuru ĩyo rĩ hatirĩ no nĩ yamũkagĩra kĩgĩna mbeca cia thirikari. Rĩu karigwa anyway bũrũri ũyũ witũ rĩ tũtirũ tũgũkĩka tondũ no tũgĩikarire guo tondũ rwa gwĩcũtha rĩ rũtikĩrĩ kĩ tirĩ gorwe rũtirĩ ruo rĩu no gũkĩũmĩrĩria tondũ finya kabisa bado anapumua tondũ ithu twayũkĩrire tene rĩ wache kabinywe finya tena bado kanapumua twokĩrire tene rĩu tũkomaga tene gũkĩra twokĩrĩte tene tũkomaga tene tũhũtĩte tukimĩra ta thuraku sai tunalala mapema na tukomate tene ati wĩna kĩndũ nda kũhũta gũtirĩ kĩndũ akomio nĩ maku alichwa na ng'aragu ona wokĩrĩo ũthiĩ kũ na gũtikĩrĩ gwa goroka rĩu agĩkĩmbĩrĩria ũguo tũgũkĩoha maũndũ no megũgĩthiĩ wega tũrĩa mũndũ ũkĩraga ũrĩrĩ ũgakome gĩtĩ-inĩ one bas unaamka kwa kitanda tũmire ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ tũgĩthiĩ gũkoma gĩtĩ-inĩ ndo kwa ndo andũ na nĩ ũrakoma gĩtĩ-inĩ ũkaigua mũndũ aiguaga hinya gũkũ ngingo rigagwo kandi ngingo ĩyo ĩikarĩte atĩa ndio wewe ũkũiguĩte ũkomete wega ũndũ mũndũ agandũkaga ngingo rĩu ũgĩthiĩ kwĩhũgũra gatarori na wera ũigua wega biũ nĩ ũkomete wega lakini wapi una gandũka ngingo ehũgũra ta kĩrori twĩ haha nĩ tuoka nĩgetha tũgũthondekere maũndũ makorwo marĩ mega akĩrĩ nĩguo na nĩ tũgĩũka Wednesday yaku nĩ gũkorwo ĩrĩ njega wendo Wednesday no tũkwĩyũmĩrĩria ona kũhana ũguo arĩa marĩ thĩinĩ wa Facebook kũrĩa kwa Inooro FM karibuni sana kabisa. Arĩa marĩ kũrĩa Instagram karibuni sana matatupata huko wanyanapikia kabaru TikTok na Getawa wa Mero Getawa wa Mero no nginya tigĩrĩre nĩ atuonania kũndũ kũrĩkũ mena Gordon Gordon na gũciona no kongereire kiro ũguo tũgĩthiĩ tũmũgũtua na kũu guothe na ndona nginya mũndũ tagwo nĩ mbona yakũgeithia mũno makĩria nimezipokea Waweru wa Keyboard amekusalimia sana ugĩtagwo Marcelina amekusalimia sana ndona Waweru ndo kũrĩa kwa Naivasha mwana wa Naivasha kũrĩa mwana wa Merera MS Jari geithĩka mũno makĩria Jari ũgoro waku thengiũ mũno makĩria Kamufundi original asante sana ona Hadasa yesi nĩ akũgeithia mũno makĩria Hadasa atũraga kũ erio kuo gerio Kiambu ndatigiria thiĩ nja wa bũrũri kana ũraria ũhoro ũrĩkũ ndũĩ tũraria ũhoro no tũraria ũhoro wa Hadasa igĩrĩ Esther ni ndĩguo ũhoro wa Esther Hadasa ono etagwo Hadasa ese no nake no Esther ciothe nĩ kiri hamwe na Hadasa ũrĩa njũĩ rĩ aringithagia nyĩmbo cia kĩgoco mwabatara handũ mũkũringithia rwĩmbo rĩ kĩgoco rĩ Hadasa nĩ okaga gũkũinithiria wega mũno makĩria Paul K nĩ akũgeithia Paul PK akoragwo kũrĩa baithĩ tatũrĩa Paul kũu gũthiagwo atĩa kũu tondũ tũndĩ tũgĩũke PK not PK wa mso yasa ule Paul PK akoragwo South Korea rĩu no tũmũrie South Korea mũndũ athigeraga njĩra ĩrĩkũ ũgĩthiĩ ũgeraga Qatar to papasi nĩ arathiĩte mũpenje kana rarĩ China na ndĩracemania nake ndauga nĩ wega ya mũndũ acomokanga ndakorwo hana ta andũ arĩa angĩ ũkuona ũrĩa gekuongerera nginya indo iria karathi ona cabi karagĩthi kanyitĩte ndĩiganĩra mũhuko itirĩiganĩra mũhuko cabi nĩ itingĩingĩra mũhuko na gĩthaa nĩ iragatwarana na thaa ndakuga papasi mũbenje na kĩratũ ndangĩkĩra matangari rĩu
arutirwo riri ndagikira matangari FFI-inĩ ke ngwire guthi China no kaundu kungethi kuria kathubu kahitire ni uguo magithi ni Samueli ni akugeithia na Duta wa Kafosi amekusalimia sana watu wengi akina Miri Hector atio the don ageithia Jomo muno sana ni Samueli wa kugeithia Richo Jengana akugeithia thank you inyuothe muroka tunawapenda sana nditugutwara na inyuĩ Afina Faustina hi cousins DJ Serious hi inyuothe thank you so much sawa tugiuka ri Jomo twira kwa guikairite atia kuria ngora kuo eni no nginya tumenye ngora kwao ri tutiraire toro ketuka twerete kurathi lazima uga unyamarie uga unjurage koro uga undige taitare na kene ohagu wathi uga umerie ndetoro uga undige taitare na kene Kanyenda Oria we Jomo unyendete Ai Pana Can you withdraw your sentiments? Why? Yeah, no. Pana Well, no hitukirio. Wake. Yeah, dugage. Acha. Chako gara kachira kau. How are you? Amukira gedisha kule gwitu ngora kuo. Thaa 8 na nuthu thaa ici. Ni ndaciamukira. Andu akuria ngora kuo marauga atia. Sansa.
Wanasema aje? Wanasema wako chonjo. Ndakora tutira ile toro. Niki? Kuna? Onesimus nani? Onesimus re. Onesimus ni ararwarite. Ko? Aina murimu na arakoma thibitari orokuga tu. Lakini sasa Onesimus amerwara? Alikuwa amerwara. Kora tuikatiriri au kihako maguta marwaru. Mara mamudu hoyaga kayo kuregetha kiati nigetha onekania kuhona ana hoyaga kuregetha hono amakorme makukugira bai rubu aratake ri maragibanga cira uria guthie kuhakwa maguta marwaru narakihakwa ni father kora twikite ni kuhuruka kwa mutiro mwega ri akapona arokara mwira hamwagendi mutingeconoka mugeithanagia mugeidi amorwendo-ini agendia muoyo waumini na githweri na gikuyu gitu mugeithanagia agendia muoyo agendia mwihoko hamwe rugendo-ini hamwe rugendo-ini rukaira gakirumana na mutingeconoka kuka kwaka maruta malwalu kari muikamba ndiko hina muikamba no ni kabare ira regeire gwitu kia nikimenya gikuyu ni uigua akiogora ruka rumanite ku mutingeconoka alata kwa murecilagia ni ngukua ndingeku ninangu na mukaka mauta malwalu murenda kangue mungaheke muri murata wake itago Keingati Stefano Keingati yes murata wake wa Onesmus Keingati urecilagia ngukua umpane kwakwa na ninyonaga wale ndo utinda ukiriria mutumia urorora mutumia wakwa na utinda ugituma na ngeizi ni ugukiconoka ndikukua ningutola muoyo nganaga mawiko ma Jehova oneo ni ngambata na mwile tainako atia gakiruma nae kau ni ngora kuo rucio ri ora ndathi ndamatha ri wigwe ndiai kurora kuragithire wigwe kana reka hurukire umuthi kana kahurukire to muri mureke naguo ri atihana guikara ni kahana ta kangehenerio any time nikio kahako tu maguta ona mwaka mauta ndiakua ndikoku sikumbi kabisa Maikarire mukawa-ini gĩtia tũwaru kamuira tũkĩte ngĩti ya karia kagagatu ngĩruta gathĩti niĩ ngĩambia gũthoma o rĩmwe ngĩmaka ngĩhahũka kairĩtu gathaka gakĩhĩtũka gaswingaga otanyoka yambia kũyũria niĩ nĩkĩingĩka nĩgetha ngũiguithio tuĩke wakwa ndũkĩnjĩre nĩkĩingĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩingĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩkanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩingĩka ume thakame-inĩ nũgamaga ndirica-inĩ ngacũthĩrĩria nduĩrie kana nonyone o kĩhĩtũka ngateng'era gĩtanda-inĩ ngageria gũkoma ona ndahinga maitho toro nĩ ndingĩwona kairĩtu gathaka nĩkĩingĩka tondũ ndĩrona ũkĩenda kũnyarira ndageria kũruta wĩra ndingĩhota gĩtũmi ndĩrenda ũtuĩke wakwa ndũkĩnjĩre nĩkĩingĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩingĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩkanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩingĩka ume thakame-inĩ ndũkĩnjĩre nĩkĩingĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩingĩka ume hakiri-inĩ ciakwa
thaka njũkĩnjĩre nĩkĩigĩka kũrĩ ũtukũ kana mũthenya njũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ njũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ njũkĩnjĩre nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ yakwa nĩkĩigĩka ume hakiri-inĩ ciakwa nĩ kanitha ngũthiĩ ngahoerwo nĩkĩigĩka ume thakame-inĩ etagwo Boni Mũchoki na mea mũndũ ayugaga ũhoro wake nĩkĩigĩka nĩgetha ume hakiri-inĩ ciake nĩ gũtunywo atunyirwo aligongewa na Mũcaina agongeirwo nĩ Mũcaina msichana kagogo kanyanganya sasa anasema kana nĩkĩigĩka nĩgetha ume hakiri tondũ rĩu mwarageria ching chong ching hong ero tũigue ching chong. Jenny, please don't leave me, Jenny. Come back, Jenny. Soka mushike do wako Jenny. Oh Jenny. Nedare na kairetu. Nathaka kairo. Nedakedire. Kumarire atusemanirie. Oh nedakedire. Koke tohikanie. Oh tokenanire. Tore hamwe. Oh negathire guthoma. Urori wa China. Kuhonia mĩrimũ ya nda nĩndakerire wema ndũkandige ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ndakwĩrire
none niye majeni yodo wakamodo kaigana gunyere mara jeni ugatiga kemodo handsome good looking kanye jeni jeni gode kerere jeni juga ching chang jeni nage Chinese jeni chong ching chang ati gisaina ne kwalia dikereria ting kong ting Gana musaino ge. Tigara musaino sio timosaino sio. Oh, kumbe mchaino musaino ching ching hong hu. De ugore wagetigirwo kimundu hard samuta tatambudu tago boni mushoki ni yodo wa musaina. Kuna nadaga hivyo. Unaweza kuwa wewe ni hard samu lakini bado uachwe. Uchaipatana na mtu. Unaangalia mtu, unaona hii mtu hakaikuwa na mtu. Unaleta anababiwa hata kuintroduce kwa mama. Unasidwa guy. Jehovah. Mama aliona nini? But you know, udhakaname lies in the eyes of the beer holder. Mudu nuwe mudu wake kiria mwedeine na kiria utamwedeine. Nino uone wakwa, uone tatari mwega. Lakini ni mzuri kwangu. Kwako ni mpoa. Lakini nikiona wako, naona wako si mpoa. Na ndio maana unaambiwa kwa kile uko nayo, tosheka nayo. Yes. Juu unaweza fikiria kwako ni kusuri. Dikuasia siku moja useme buru, useme bu. Unaona afadhali kule kwako kuliko kwenda kwa mwenyewe. Bahati ya mwenzio usikaraie ralia mrago wazi. Usilalie mrago wazi. Tuna Mike Joki ni akugeithia muno makiria. Nimezipokea kwa hamu. Kaire tukamuga kugeithia muno makiria. Ana mundu toko Pius Joro wage turo. Referee geithia Jomo hawoguo. Nimezipokea. Ngido ni Chojega. Geithire jeshi ya nduthi ya Kawero Shopping Center Gaturi ucio ni miri hectare. Zimmerman one can stage nduthi icio the hau ni kama wazi manu waratwira. Sera Shege na keruga tugeithike muno makiria. Sera Shege salimieni sana. Kiriugi Gure nimefika hapa, karibu sana. Wairishwa Kanope, niwe Kanope? Kanope iti hali ya mwena wa Zimmerman. Ya Zima. Utelemuke hii ukielekea kupande wa Kahawa West. Oh yes. Au Kanope. Wako hapo. Muditogo getia wataisa kwa mekusalimia sana. Anthony Waihenya wamekusalimia sana from Maseno. Arauga neja tero. Nango ndio kite farafara. Nyathiwa. Nyathiwa. Nyathiwa ne? Nyathiwa ru ni muhiki muthaka. Anthony Waihenya wakiro mundu wagitwa Nyathiwa. Twagitwirire undukuja na Nyathiwa. Tondu rure akunya na Nyathiwa tondu arecio Ihenya ri. Iti ni Nyathiwa. Ama Ihenya ni surname. Waihenya ndio une Anthony Waihenya. Anthony Waihenya. Akuje basi na Nyathiwa. Ndagithie kije Bugwa. Bugwa wagashukia brother agashukia. Amekusalimia sana. Ajira rugutha iciri mama komate ne. Ona Masi muthoni. Masi ri. Basi muthoni. Tiga na ina mateto macio. Sio kupenda kwetu. Ni vile iko. Tukikosa kuambiana ukweli. Sasa, si unaambia ukweli kutoke. Ati Nyathiri. Nyathiwa ni mwana witu. Nyathiwa. Munyandikirie nyandikira atiriri. Nyathiwa ni mwana witu Fuda. Ndikana wa Fuda. Ni mwana wa Fuda. Kana kwa gitagwo Fuda. Na nekira koma. Ogwa mekirwa ogwo. Okatukanite. Nyathiwa ni mwana witu Fuda. Tutigekira koma, tuwekira koma ri, tugucenjia meaning. Nikaikare ogwo. Ikai hivyo mimi. Ona ti andu tukare huthira. Ndio. Ndugitwire ukiagitwira atiriri Nyathiwa ri ni mwana witu Fuda. Haya muthaka witu muthakari agitagwo atia? Toko no ucio etagwo Fuda. Tondu ruri akoria gugitukania Nyathiwa ni mwana witu Fuda ri. Agitagwo guo. Sawa. Ahora tetagwo Rapudo. Lapudo riu ni mwiritu muthaka. Hata kugeta kana ni mufunga kana yo Fuda. No refari ni kwenda riri ciugo ingiri ucugete na igiriri. Muhiki muthaka ni Nyako. Nyako. Nyathiwa ni mwana witu.
Nyako nyathiwa. Nyako nyathiwa rapundo. Kuria mageka ati. Tukaitirira. Songerayo. Anyway, thank you. Sera lugate sera shegera uga na itegea radio. Kwa sasa ni nini metegea sasa? Unichezea CD wa boy Kipris. Arenda rwimbo akiri rware. No thaici twakere cia wendo. No mundu tagwo Cynthia ri araina mutukani wa nyimbo ciothe cia kigoco. Ona na tuina nyimbo cia kigoco. Tukuina gospel. Na ndagika 15. Riu ndingihota gwithaka 15 thaici. Baka tu 10. Na mundu turakeria cia wendo. Wendo Wednesday. Na tukoria atiriri. Thimũ-inĩ yaku ri. Akorwo mwatiganire na ex ri. Ikaga atia? Thimũ yaku, namba yake. Thimũ akiri yakwa. Ndio gwe rikereka. Sasa atiriri. Simulia sana. Hata kama muliachana, mune da guikara na ukiririkanagia mundu ucio. Ini. Tarue ko mutiahitanitie na uru ri. Wagetharia namba yake. We, hano akinya mugakora. No utuike murata wakwa. Ona tutiganite naye. Ate wendo wa Kristo ukiriho. Uriku? Gutire. Karirikana handu hau. Taru ngikora iratu njeru ici ngi ni uteaga. Andi cia kindia gikira cia kingi. Ndia kigura ndicio ndia gikate. Mundu enda guikara nacio just in case no wiririkanie, no age gya gwikira, waharukia giki wateire. Ati ndahata gukamuririkania kiundu ndaririkana handu hau. Ufai nikio tuthomaga history. Mundu wa ndio atiriri mwatigana na mundu ri wa butwa. Ufai tondu ri hiyo kitu mutakuwa mnajirudia ile mambo. Si lazima jirudie. No nikaraga gukarikana. Au ati nilimpiga block mara moja. Kwa nini umblock? Sasa kwa nini mnasaidiana? Sasa sinaweza kuwa rafiki wako. Unaoka weka golini akwenda kuhonokie. Kariko. Just for example, no ati muta kuona na kathina wakora ringi ri ex waku ucio mwatigania nake ri no ngikuhonokia. Ndio reke ngwire gutigana na gukorwo riri kwi Messi manyita Messi as in kindu gitari kiega to nginya mutigane na uru mugitigana na wega na mutiga na bado mutiga muri orata bathi mukanywa kahua ati kama hali uyu njira atiriri kama hali yo tunaambiana nini na yeye sasa kwa ni kuoa siwezi kuwa na rafiki yako ambaye ni married unaga rafiki married alafu mtakuwa mnaambiana utamintroduce kwa wife huyu ni ex wangu pana alafu si kama mliachana kwa si wife anamjua. Sasa tuseme wife akipata hiyo message yenu sasa hamuongei mambo mabaya si unambiaga tu akagwire atumia ni makorogwa na memories ndugeciria ati ndoya ati ni kuri ex wako ndukimura ndoi ni nduri adigi matikoragwo mura ni ahurukire kwa tu nigetha ndakandecire no wonekaga mura kawara aremera tuhurukitio bypass yete ai ex wakwa twalingirwo ni barori tena ithui tuli atigaire kimundu kindu giathire temene giakuire 70% ya thurire turathira mbere guku o tuli atigaire ati my ex we are still friends he calls me now and then we forgive each other and only we can't do ne hake akiuga maundu maria matangigika no kinya mwako na boundaries yes wakora ru no musamani hadu munywe kahua alafu kai mutako ka feelings ti gucoka acha to nginya icoke cia coka ni feelings ni cia Ngai mugecokera kiundu-ini kiria feelings akiri cia Ngai na we mundu acha nikuulize we mutikiriria mukiachana na mtu si mumeachana si ndio ukiacho si unaatika ai we nurikana kule warutaga wira utano kaguku CV ni akutia ile andikitwo kule referee akimathukuru CV yako githoma kuna no ruri ni gugitura kuga ati tondu ndagithomaga kuu ndake ka heana karugano kule wambiriirie history thiete uguo riu anake ngurie no sawa ndika history kau no rukara ndeithia nake na gwibanga future ndukenda gutigwo nehe utikana maundu macio magwifa he mawira maira ndifa he maundu ona tungitiga tukigigitharia itingiokanwo maundu ma wendo ri na wira itingitwarana ciragwo no ngere bari ru nowe ex wakwa ri currently ndigenda kumuhitiria ndahitirie ex wakwa kuno nginya gaikaraga karirikana kiratwekanire na ex wakwa nigetha hote guthii na mbere na move on in life kile ndakuria ni atiriri angikono mwatiganire ri communication yaku na akiri ni haki. Friends. How? Friends yatia? Friends with benefit or without? It can be either. Can be either with benefits or without. Ukiri mundu. So ninafatara rata.
ina muturira waku wamuona uririkanaga ki wona namba yake thimu-inĩ yaku mwaria nake uririkanaga ki kuria twanagerera alafu mugateithĩkana ki ngamwetha kana kanja mukiachana si communication na katikanga tu hapo ifai inafaa ku keep track of your exes mnakata tu hapo utore gwena ma exes thimu yaku ateroraga thimu yaku x1 x2 x3 x4 atera ma viewete status yaku kabia kotara x1 x2 ginya xy x19 ndio ginya xy ginya xxx kore katiwe wa mbere kana wa mwiso kwendwo karugano twiciana warengamira yathiete kwiyuambura kanyumba ne kanini ekeingĩria mũtwe twĩcekeingira yothe nyumba kĩmomoka waregwa mwanake regeka waregwa mũirĩtu regeka waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo waregwa cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo ndindĩkwo nĩrĩ magũrũ wahota gwĩkora na kĩwendo kĩnene ona gũkĩraga space ta wendo ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩa wendete ũmwĩringĩrĩria na mũico nwarĩ kũrega waregwa mwanake regeka waregwa mũirĩtu regeka waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo ndũkahane maramata kana mĩcege enyitagĩrĩra nguo thecage mũndũ wende mũndũ na ngoro ĩmwe na indo ciaku ciothe kumbe ngoro-inĩ yake araigwo hana njegeni waregwa mũthuri regeka waregwa mũtumia regeka waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo wona wĩra ũkamũcokia wabutwo wĩra kora kaĩ ũtoĩ wa mũcoka nĩguo rĩaga mũndũ mũcokanwo mũtigane mũcokanwo kaĩ ũtoĩ wa mũcoka nĩguo cotagia mũndũ waregwa waigoko regeka waregwa mũrata regeka waregwa regeka ndũkaneringĩrĩrie wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo waregwa regeka ndũkaneringĩrĩrie irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo ndũkanorage kana wĩũrage nĩ kũregwo kanogere mũndũ ngero nĩ ngiranji cia wendo kĩaga gũkenia rwĩgĩ no gĩkenie ngũkũ ngambĩnji kwĩ mũndũ ũmwe nĩ ngũrũndi kũrĩ ũngĩ waregwa mwanake regeka waregwa mũirĩtu regeka waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria mũndũ wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo waregwa regeka ndũkaneringĩrĩria irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo waregwa regeka waregwa regeka waregwa regeka tiwe wa mbere kana wa mũico kwendwo MC Njage producer Kareke
wale gorege kana wendo wendeke ya no nginya wale gorege kana wendo weke atia wendeke tiga mwitio tiga gwitia acha hiyo maneno yako. Yes, thank you. Thaicĩ nĩ ndĩtigarĩte ndagĩka 4 nĩgetha cihande wega thaa 9 ithe fakta ndagĩka 3 atigarĩte ndagĩka 3 onehu na Mukristo original na kũgeithia nimezipokea na Daktari Paul Kamau kutoka Lanet akajira hera pole kuri family ya mama wa Mũrĩithi wa Full Gospel Churches of Kenya Karae wa Nyororo ni kweherwo mwana wao Charles Maina wa Upendo, dereva wa 2MTW matatu ya Murunyu na Ikuru, na ruci muthenya wa Jumatatu niguo akahurukio kuria wa Nyororo mwena ucio wa Lanet. Pole sana kuri family yo gewitu akimaririkana muno makiria ona Rehab Gosho. Hi ukwaje? I'm sending my condolences to the family of Kamau Ng'ang'a me Demi kuria Nyahururu gewitu akimaririkana muno makiria. Ini vicio ni muciari ndinona na ngatho ni ndwa guthina mbere gututhikiriria mucio wo tuginota Ino FM so jamaa mudoro ni akugeithia ndazipokea na tutigaratie thiku nini nigetha tugigambia gukiria keki ya birthday ndirwa menya twina miaka 22 kuma rĩrĩa Ino FM yambĩrĩirie na rĩu rĩ tũtiga gũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria witũ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩa bata mũno makĩria harĩ gũtigĩrĩra ũmemerekia witũ nĩ wakinyanĩra gũkorwo tũrakũmenyithia maũndũ mothe marĩa marahandĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tau tũkĩenda thaa 9 ĩrĩa ĩtigarĩte ndagĩka 2 nĩ tũkũigua marĩa Ng'ang'a Njoroge aratũharĩrĩria. Tũgũkiuga no tũgĩthiĩte na mbere na tũrakenda ndũgũ ĩthiĩ na mbere na kũrũma ũguo tũgĩthiaga na mbere thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgathiĩ na mbere kũnegĩrĩria maũndũ mothe na kĩondo gitu kĩihura gĩkabu kĩa kanyamũ rĩ tũgeka atĩa ona we ũgatatĩrwo no yes tema he horo wa We Go nigetha mamenyo na tũmeciragia na njĩra nene mũno makĩria kabisa. Nayo We Go nĩ njĩra njega, njĩra thũrime na njihokeku ya ũkui ĩrĩa ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. No ririkane atĩrĩrĩ, wona mahũthĩra kĩndũ gĩtwo We Go customers nĩo maraheo kĩndũ gĩtwo cashback ona mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Na nĩgetha wĩgwatĩre We Go nĩ ũhũthũ tondũ ũroya thimũ yaku ũka download kana ũgathiĩ harĩa ha kĩndũ gĩtwo Play Store kana App Store ũtũme kiugo We Go kũrĩ 20425. We Go ĩrandĩkwo WEEGO ũtũme kũrĩ 20425. We Go, let's go nawe ũkuo na ũcamba. Yes, thank you. Tũtigarĩte ndagĩka ĩmwe akinya tũigue mohoro marĩa tũraharĩrĩrio nĩ Ng'ang'a Njoroge na njĩra nguhĩ kumanagia na hau tũgĩcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria o tũgĩthiĩ na mbere kũihũria ici namba ya X unasafanya nini nayo. Kwa nini una delete namba ya ex wako? Kwa nini una delete? Ufai ku delete namba. Unafaa ku delete mbona sai kutasiri kukaa nayo. Kaa nayo hapo. Mwatigana na mundu ri niwe goige namba yake. Kana niwe watigana na mundu mutigane uherie maundu macio. Tondu ri wa mutigira watigwo nayo ri urikaga atia nayo. Muikara mukiarangagia mukera muturire hana. Mukera atia. Unamjulia hali na pia nakujulia hali. Mnajuliana hali na kisha na maana maisha inaendelea. Okay. Yes. Sawa na mundu tagwo Rachel Njenga. Hey kanju katuria kurwa atia. Niki. Inoro ni ikuru kwa Rachel Njenga. Maheni. Na nĩguo atareka gatwarie. Ati inoro ni mutigite na miaka 4. Wasorore. Na ndakareka twarie. Kugu Rachel Njenga na gĩtau wa Melon ri. Me haha kwa haha. Gĩtau rĩa rika rĩmwe na Inoro. Sako kwa bako. Gĩtau kwa njure gĩtau itura rĩtagwo. Thima itamadĩrĩra hau nĩgetha maigue. Kĩgeithia andũ a gwitũ. Nyumĩte kũndũ gĩtagwo kwa Mũthari. Kwa Mũthari. Kuna gatũndũ nothi. Kũndũ gĩtagwo Mĩiri kwa Mũthari. Kwa Mũthari. Nditũ nĩ hĩngĩcaga mũno. Wa Mũthari tonyonaga thara mwaki. Asa ni mundu etagwo Mũthari shopping center itũ ri etagwo kwa Mũthari. Ni legend. Nitwa gwitagwo kwa Jomo. Kwa gwitagwo kwa Mũthari. Kwa wa Mũthari. Ni gatunde no thi Mĩiri guothe. Gwi barabara. Asa gutiri. Ona thitima ri mwana kanyitira. Ni hindi rakinya. Ni hindi rakinya. Mũmbunge wa gwitũ ri. Etagwo atia? Tagukururia. Una thaa ici kwina heho ri. Kwina thitima muno. Gutiri ona koja room barabara itirathiĩka. Ni heho. Ntikamake. Ni guthuka ni ndenderu. Ni ndenderu barabara. Ntikamake. Ure tonyo mo githuranire. Sasa. Ni mumirire tene. Ed mo hiye mundu anyitirwo mucinga gathurane. Omereria ai. Ngienda mohoro na Ng'ang'a.
kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Inooro Miaraho Tha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki itũũra-inĩ rĩa Bulapesa kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo. Hamwe na arĩa makuire nĩ mũtumia, ciana ciake ithatũ hamwe na mũihwa wao. Ũhoro makĩria ugĩte nake mũtumia ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma ngero ĩyo nĩ oragirwo nĩ mũingĩ na nyũmba yake onayo yamundio mwaki. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo. Rũhonge rwa kũheana ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ HELB rugĩte nĩ rũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa mbeca cia gĩthomo kĩa igũrũ, rũkiuga amwe a arutwo maya kwaga kwamũkĩra ngombo icio mwaka-inĩ ũyũ. Arũgamĩrĩri rũhonge rũu maheanĩte ũhoro ũyũ marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩige gĩthomo, makĩendekithia mongererwo kĩgĩna nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria marĩhi mothe mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo na arutwo a yunivasĩtĩ moigĩte arĩ bata thirikari kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia thukuru cia yunivasĩtĩ kwamũkĩra arutwo erũ na njĩra ĩgwete. Mwandĩki witũ Irina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Marĩtwa njĩtagwo David Mirũrũ wa Nguru. Ũhoro ũyũ wa thirikari kuga ndĩ na mbeca cia gũkombera arutwo a mayunivasĩtĩ HELB nĩ ũtũmakĩtie mũno. Niĩ hakwa nĩ nyamũkagĩra HELB na nĩ ndeithagia mũno harĩ gũsurvive gũkũ campus. Kĩndũ kĩrĩa kĩtararĩrĩrio thaa ici nĩ ũhoro-inĩ wa yunivasĩtĩ gũkorwo ikĩrĩhwo, cio ikoretwo ikĩnyitĩrĩra arutwo na nĩcio rĩu cigũkorwo cikĩhinyĩrĩrĩka ũhoro-inĩ wa mbeca. Nĩ arutwo a mwaka wa gatatũ yunivasĩtĩ-inĩ wa JKUAT arĩ amwe a arĩa mehokaga rũhonge rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ HELB rũgamĩrĩra gĩthomo kĩao, magĩtarĩria bata wa ngombo icio. HELB nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno kũrĩ mũrutwo o wothe wa yunivasĩtĩ tondũ nĩ iteithagia mũno gũsurvive yunivasĩtĩ hasa kũrĩ ciana icio ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete kĩmũhuko. Yunivasĩtĩ ici nĩ cigũkorwo cigĩkora nĩ cihingĩirwo kana nĩ cirahinyĩrĩrĩka ũhoro-inĩ wa gũkorwo igĩkĩendereithia mathomo ma cukuru. Ĩndĩ rũhonge rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ HELB rugĩte gũtirĩ na mbeca cia kũigana kũhe arutwo mwaka ũyũ wa kĩgĩna, makiuga marabatara makĩria ma bilioni 36 gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra ngombo icio. Geoffrey Monari nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ. And in this new financial year we project that the deficit will be 36.1 billion, affecting 468,237 students. Ona kũrĩ ũguo, Monari augĩte mwaka mũthiru wa kĩgĩna rũhonge rũrũ rũtiahotire kũgomania kĩgĩna kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra marĩhi ma gĩthomo ma arutwo acio rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. You can see the students are not making as much noise because they got their upkeep money, but they didn't get the tuition money to the institution. Yes, that is where the challenge is. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Mwena-inĩ wao arutwo nĩ morĩtie rũhonge rũu kũnyitanĩra hamwe na thirikari getha kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ amũkĩra ngombo icio. Peace Isa nĩ mũrũgamĩrĩri wa arutwo yunivasĩtĩ-inĩ wa JKUAT. Education is not a privilege, it is a right. Unacceptable that with such allocations students are being told to find other ways to pay fees. The Ministry of Education must urgently address this crisis and ensure that funds are used effectively and transparently to ensure students pursue their dreams. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Otana, Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Atungatĩri hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ makũmithĩtie njũragano cia mbeũ njĩthĩ iria makoretwo magĩtũngio nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Ian Mũngai ũrĩa warathirwo nĩ maobitha borithi mwena wa Thika hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Erwa wa Mwangi ũrĩa ũrĩ kanitha-inĩ wa PCA wa Kĩmũnyo kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere, atũmenyithia ũrĩa maũndũ mahuana Werũ.
Ngatho cia mwanya ng'ang'a wa Njoroge mwena ucio wa studio na uranyamukire mwako kuma kanitha-ini wa PCA thiririkana guku ni kimunyo gatondo ya muhuro na kwa ihinda riri mathiko ma Ian Mugai wa Njoroge uria ni mwanake wa miaka 25 no uria uragithomagira githomo kia watho kuria University ya Mount Kenya mwena wa Nairobi ni hindi rirathie na mbere na mwanake uyu agikorirwo agikua thutha wa gukirathwo ni maabitha a borithi ari mwena wa Starehe Thika hindi ya mirurungano ya Sabasaba na reke tukorwo ng'ang'a tugithikiriria amwe a aria marakiaria thiini wa igongona riri ria mathiko na ndumiriri ya makiri nayo turahoya thirikari ino irarugamia gatwera na kaheana shoot to kill orders na kwenda kudaiviti kana kwehitha makaigani orders from above. We want to say as a parish minister here that there is the above of all the above. Men sought their votes. The greatest platform was used is the church. It is from that same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies. And we are praying to God that this will come to an end. How did we come to this? How did we become a country where young people are hunted instead of being held? Where our cries for accountability are very bullets. Where mothers burying their sons and justice is always been failing investigation. To the leaders of this nation, our future with hear us clearly. We will not be silenced. Ugu niguo maundu makihana ng'ang'a wa Njoroge na icio ni imwe cia ndumiriri iria cirarikia gukorwo cikirekererio ni aria magikinyitie gucakaya na family ya Ian wa Mugai na niguthie na mbere na gukorwo December mwena uyu ni undu wa gukimenyithia muthikiriria wa Inoro FM undu o wothe uria ugukorwo ukiumira mwena uyu. Nĩ ngatho cia mwanya weru wa Mwangi thaa kenda iraitukia ndagika 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ikinya rĩa gwĩkuria gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri nĩ gũcũngĩire onjoria kũremererwo harĩ kũrĩha ngombo cia mabengi kana sacco iria makoretwo makĩoya. Arĩa marĩtie na metha itu ya ngorono ya Wonjoria maugĩte gũcoka thĩ kwa ikĩro cia wonjoria na wendi wa indo nĩ kũhutĩtie mawĩra mao. Unajua hata ukichukua hiyo maroon kulipa ndio shida kwa sababu hakuna wateja wananunua. Kwa hivyo unachukua pesa lakini kulipa ni shida. Tunaona kupata pesa ya hiyo ya loan ni shida. Rĩu nĩmaikĩtie ihoya kwĩ thirikari gũteithia onjoria ikĩro nini nĩguo kũhota gwĩtiria mathĩna marĩa mamagomeire. Apunguze ile gharama yenye anapunguza, maisha ikute karibu, alafu hii kazi yetu ya kuuza kununua itakuwa at least but kama iko chuna sisi tuko hapa hakuna kitu tunapatanga. Sijui pesa malipeleka wapi, tuone pesa kwa watu ndio tufanye biashara. Ngorono ya Wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũmania kĩgomano gĩa thĩ kĩa ũrĩmi wa waru mweri wa 10 mwaka ũyũ. Kĩgomano kĩu kĩharĩrĩirio nĩ World Potato Congress gĩtanyĩtwo kũrehe hamwe njitemi kana ajumbe makĩria ma 1000 kuma mabũrũri 60 thĩinĩ wa thĩ. Muoroto wake nĩ kũmũrĩka ũthundũri mwerũ wa waru, ũcenjia wa rĩera ũrĩmi-inĩ hamwe na maũndũ marĩa marahutia ũrĩmi wa waru. Kĩgomano kĩu kĩrĩa gĩatabanĩrio mwena wa Naivasha kaunti ya Nakuru nĩkĩo kĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro hamwe na ya rũgongo. Ngorono ya Wonjoria. Bengi ya Absa nĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwayo rwa 87 mwena wa Soko Safi Kawangware gũkũ kaunti ya Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Absa Abdi Mohamed augĩte itanya rĩao nĩ kũhũra njeki onjoria kuma itũra rĩrĩ arĩa makoretwo na itemi inene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Finally, we've done a lot of work. You know, one of the things that is most important, especially to SMEs and small businesses, is how to receive payments, how to make payments, and how to ensure that when your clients are paying, you get the money in your account as quickly as possible. We've done the MPOS, which allows you to receive payments on mobile from credit card channel. We've done payment solutions that are linked to the main telco operators, both Safaricom as well as Airtel, and therefore we've made this more of an integrated
24-hour operation. Na kamũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ customer bengi nĩyo Moses Muthoi nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa matacokete gũkinyĩria onjoria motungata na ũteithio wa mbeca hakuhĩ nao. Ongwaro na Absa sasa ni majirani. Kina mama, wazee, vijana na biashara wanafanya. Utaona ya kwamba wanataka banks ama banks yenye watawasaidia kusonga mbele. Maneno ya financial inclusion ya kwamba watu waingie kwa mitandao, but pia watu wakuje kwa branches wapate hizi bidhaa ndio wajiendeleze. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria nĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Waregeka ndukaneringĩrĩrie irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkuo. Ndindĩkwo nĩrĩ magũrũ wahota gwĩkora na kĩwendo kĩnene ona gũkĩraga space ta wendo ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩa wendete ũmwĩringĩrĩrie na mũico nwarĩ kũrega. Waregwa mwanake regeka, waregwa mũirĩtu regeka, waregwa regeka ndũkaneringĩrĩrie wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo. Waregwa regeka ndũkaneringĩrĩrie irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo. Kana mĩcege ĩnyitagĩrĩra nguo thecage mũndũ wende mũndũ na ngoro ĩmwe na indo ciaku ciothe kumbe ngoro-inĩ yake araigwo hana njegeni. Waregwa mũthuri regeka, waregwa mũtumia regeka, waregwa regeka ndũkaneringĩrĩrie wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo. Waregwa regeka ndũkaneringĩrĩrie irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Munini wa captain wa timu ya Harambee Stars Boniface Muchiri augite thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciroka cia gwetha njorua ya Afrika nĩcio CHAN citirĩ na timu hũthũ na ũguo hatirĩ timu ĩbatie kũhũthio kana kũhũthia rĩngĩ. Mbĩtĩka ici cikambĩrĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Good preparation, good intensity for the games that are coming. So we are in a good mood and the preparation is really good. We are doing well in the training sessions. Nowadays there's no underdogs when it comes to football. So we just have to believe in ourselves. For my teammates, we should demand a lot from ourselves first because we are playing for the country, you know. Muchiri augite mena mwĩhoko atĩ Harambee Stars nĩ ĩgakorwo ĩgĩka wega rĩrĩ meharĩria ma mbĩtĩka ici mathiĩte na mbere na kũnyita thĩng'a. So we have to make our loved ones, the Republic of Kenya, proud by giving the best performance that we can, so that we can write history and leave a legacy behind. There's no under pressure. As long as we do our best, we play according to the instructions and we follow the coach's instruction and how to play. I think with the preparation that we are having, I believe we can achieve anything when it comes to football matters. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ thũgũrĩ ya athaki thĩinĩ wa ligi cia Rũraya kũrĩa mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa Liverpool Jordan Henderson nĩarĩkĩtie gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Brentford ligi-inĩ nene ya Ngeretha. Henderson andĩkithĩtie kandarathi ya mĩaka 2 na Brentford na agakorwo agĩcemania na kĩrabu gĩake gĩa tene gĩa Sunderland mweri-inĩ wa kanana. Akĩaria thutha wa kwandĩkithia kandarathi ĩno, Henderson augĩte arĩ ona mayũ ma gũthaka thĩinĩ wa ligi ya Premier League.
na kĩo kĩrabu kĩa Manchester City nĩkĩrĩkĩtie kwerũhia kandarathi yao na kambuni ya gũtuma nguo ya Puma, kandarathi ĩrĩa ĩgũthiĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Thĩinĩ wa kandarathi ĩno Manchester City marĩamũkĩraga ciringi mirioni 100 o mwaka mbeca cia Ngeretha kwa ihinda rĩa mĩaka 10, icio arĩ ciringi bilioni 178 mbeca cia Kenya. Na mũthia kĩrabu kĩa Liverpool nĩkĩharĩrĩirie kũgũra mũthaki Alexander Isak kuma kĩrabu kĩa Newcastle United. Liverpool maharĩrĩirie kĩmanjika gĩa ciringi mirioni 120 mbeca cia Ngeretha, no nginyagia Newcastle macenjie mũrũgamo wao igũrũ rĩgiĩ kwendia Isak. Newcastle makoretwo makĩrũ makeni na kuga Isak ndarĩ thoko na ndekwendio kĩmera gĩkĩ. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Mutuva wa mathako na Noro FM. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Que siuria siko na ingena wendo makiria riria rata makuana na mundu mata ramenyerete na makiria muno riria megukuri siuria cia wendo wakuire na hindi uria mwe na kiakirete hau na nduri undungika riu ndirarigwo gwira rata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona Kandareria wega kumaiguine tiani matigane ciuria ige guconoka ndaremo gucokia ciuria na ngoro ihorere Ngaigua nyomo nindagwiciria uria wanjikirie nja ukigera mami wanyu munyumagarie coco wanyu arega yoikire mamweire agikira tafufu mukinjugiriria mukinyingatana ciana ndingethere riu ndirarigwo ngwira rata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona Kandareria wega kumaiguine tiani matigage ciuria nige guconoka ndaremo gucokia ciuria na ngoro ihorere Mheshimiwa Spika wa Igajo Keiganeria Nyandarua na Njororoko ya kiongo ukindarira ndereva ili kuinuka gia mwanyuire rundi ruothe ugicenjanagia ngari na nikaya ukinjonorithia kuria rata kwa matuire mathekagirira umuthi ndi umuthi ndirenda mamenye wega tutire hamwe riu ndirarigwo kwira rata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona kandareria wega kumaiguine tiani matigage ciuria nige guconoka ndaremo gucokia ciuria na ngoro ihorere Peter wa Uwezo yenderia mutu wa ngima Waya 2 Plus Premium
reke mwene kuhurira mutino yaingira Reguaga tumetheko tukinyororire Wainuka ukanjira Timo flight mode na ndihorire Riu ndirarigwo Gwirarata kwate ane twatiganire Matige kunjuria Kae switi waku weko riria manyona Tandariria wega Kumaiguire teani matigage ciuria Nige guconoka Daremo gucokia ciuria na ngoro ihorere Maina wa Baraka Fertilizer Uza fertilizer sana Nani magutire ondo Ingeota gweka tondo negwathire oguo Ngai agitundorera kiria kiaraga mae ngegwa hanoru Uria wanyendire akioya mburi na kienda kamukwa kayo Kiuga kuonekandere tondo itwarerea watuire ni kwendera Riu ndirarigwo kwirarata kwate ane twatiganire Matige kunjuria Kae switi waku weko riria manyona Tandariria wega Kumaiguire teani matigage ciuria Nige guconoka Ndaremo gucokia ciuria na ngoro ihorere Yonks wakata Yoroko thoni wa Saimo Waigai Shoroga wa Dondori Maina wa studio Thank you daddy Joy wa Masharia Yeah Aya, ucio ni ex waku? Ex wako? Joy? Yeah. Joy is not my ex. Ni current? No, it's my future ex. Oh, ndia. Unangojea kuna time Joy wa Mashari is my future ex. Yes, hiyo song yake imeitishwa sana. Onake niyo yuguo. Na ni akorwo akimenya atiriri. Ihinda nirigakinya. He muthenya ugakinya. Achwe na ukia na upate mtu mwingine. Yes. Natini ngatigwo. Akiniacha ataachiko. Ga make sure ni ndamwetha tucokanwo nigetha ndimutige. No ka make sure ati wa mutiga thina-ini. Ukamutiga kwa saidi era thina. Achwe akinitafuta. Siwezi kubali kuachwa. Na kwa mimi ni fara. Reke ngwire andu kana thaka na this gender. No gender meka atia? This gender. Yes. What they do. We ukimutiga no mutige ini we no ukire rucine no mutige. Na ne kuigua fiu ni wa mutiga. Na atigwa kirira. No na kihindire agatu gugutiga. Agutigaga rucine riria uraigua hindi yake wendo kiiguru. Riri uramufatara fi. Niguo ikarago. Ndukiuga sake. Agaciraga no yotiganaga. Ndiramutigire. Mbona unaongea ni kama kitu uko na experience? Siki experience kwani sinasomaga. Sikose kama sasa hii nasoma message hapa. Mimi nilikosana na mtu mimi nikikosana na mtu yeyote inakuanga final. Maybe tukue marafiki in the next life but not this one. Kwa kweli matigeti mkiachana mumeachana na hakuna haja ya kuweka namba. No need ya kukaa na namba ya X. Ifute mara moja, unaweza jipata umempigia. Sasa unaifuta na unajua off head. Haya. Hairo Jefari na Jomo. Hai. Huko Kisii, a man corrupted on the altar on Saturday during his wedding. It's cause his bride confessed he was a mother of 4 kids. Kids 2 to 12 years. Nani mudo aramenyire? Hare kigongona ini. Na maraikarite miaka yo. Mekaga kiria courtship na ndo ciothe. Na ndeko miaka ni ale mwana. Agukimenya naki? Kukira mundu ndumwire ma. Tu sawa ndu dada akibwirire ma. Mkiachana na ex wako hata namba yake haina maana. Mimi tuliachana na yeye nikiwa na mtoi wa 3 days. That is 2021. 3 days. Sahi ameoa na wanasubuana na bibi.
nilimwachia God na niko fine. Kuna time pia anatumana kiama na mshu akae na bibi juu hanifaidi na chochote. He doesn't take any responsibility. So usio inafata wao kigana ba. Tare ule ni afatie amuthikiririe aigue ni ati angienda kuga. Yo amutigiru akwatigiru. Agakwa gutigire na thiko ithatu manana thiko ithatu 2021 na thicini miaka igera. Mundu mene acokagira. Niki hana thitima ndabatie kurio athie na acoka. Ndekore arari. Avai kumulisa. No ndeke ngurie. Miaka yothe ri atigire mwana na miaka 3 we na thiko ithatu. Ru racoka thaa ici we mwira ne atia. Muthondeke haria mwatigirire maundu. No ona atiribata ona mutiagirwo kwandereria munanderia ki agutindwa gutigana ri agutigaga ithira kudondete wega ithira kendete mundu mwega niki kira tumate tondu kura ne gwathuka niguo aroka kuri we tokora githire arakora ucio ri ucio ru arathire kuri we ri ucio ni part of the frog kiura nigi mwe no already to ucio mwanete kiura kiwa kioire basire amutunyite aumetwe kiura kiudia thire na akiganira kuri kio kiara kia mugunda gigikathia akiganira ruri ni kiambia kuiba arathire arakora kiura kiu tikio eririirie kaba giki gathi kuithate ruri haya sawa heri gira jira hatiriri ni aje I'm your biggest fan. Asanta. Yeah, referee, I'm your biggest fan. Oh, thank you. Oh. Sasa ulisaidia yule mama who been texting you for 10 years. Nisaidie pia na 3k. Niko na kashida fulani please. Nikimutumire. Uraigwire ni ndeithanagia. Kono atithire mundu miaka 10 mithiru ri. Ngoro yo uri nayo ya kusaidiana. Sawa. Wewe korwo kana njira ciaku ri. Nduka kenete ndu tone ateithagio. Korwo kana njira yaku ri. That is kupia na tha ici. Mwaki uhoyagwo kuria kuri. Unaomba moto mali kuna kamoshi. Ndio araona guku ri. Guku ni gwateithanitio. Kuka family urigwo netha cia muciari. Anyway, hai referee na Jomo Mukopoa ni Duncan K mkiachana kana namba because mnaweza rudiana, anaenda anatulia anarudi, mapenzi inaendelea. Yes. Mapenzi inanoga kunoga. Voikara ogogo mugacokanwo mnarudiana mugagitigana ri mutigitigana unamwekaga hapa ukiwa standby ukiharibika unarudi huko usiutupe mkeka ule mkeka mzee maana yake umenunua mkeka mwingine. Sasa unasikia ati mnaweza pata mmeanza kupigiana simu ukiuga mwacoka nuo nani mwatiganire mwagitigana gandiki basi akiri bata ule kumutikira na break mnaheanite hanire break mnapenda tukabreak kidogo lakini ni ile msibabu ndiko nayo ukidelete ukiamkiachana delete na ndakuria tire fari atutigere ugithiga korora ati status godaga status view once kero kumikira view once ati status ile tia view once ile utumagira mundu no status ile ni ukoraga atiriri gitauri hali move on no ni ukoraga kairitu karia matiganire nako ri ginya ona kini na ndeka igiri uguo ri mundu na mbere kuona ri ukoraga ni kiria ni we ukonfirm kana ratese kuria wendaga kama ateseki venye ulikuwa unataka kabe kichwa ni wasoka soka kwa wewe na mayumero kama umutige we mutige kiria hatari ni maundu maingi anyway katiko na hendwa devure yes na hii kitu ina hanga aje wigita ujirie ate muno ni njaga au ujirie ni irathoreka na nireka ate ina hang inaenda. Sasa kama sahi hakuna mtu ananiona imeenda wamekuburoka wagethio ni mwadha wa makoboki mwadha Bob wa makoboki nimesalibika etagwo mwadha Bob of Kuria Makomboki ne kwa makunde kwa masani ikunde ndamenya kuhuha heho ri iko sawa tukiachana ni kuache kabisa maybe communication ya watoi wake na no hiyo no hinyama siana kile innocent kesiana igagithagia musi siana sitilete kiria tina thina pia mimi tukiachana tuliachana 2021 na sikuwa yongea na yeye tena 4 years na hata hajawahi provide any kwa mtoi. Sasa tunaambiana si ukue na goro ya mtu aje sasa umwambie mwambie hi can I see the kids okay ni guthina mbere ni kukwera hau ataendelea hi how are the kids doing good, can I see them over? Yes please come ama ni walete bas siana githaka na hau ri na tinyi munagitera tanga haria riu siana tajiri introduction igikura hana atia ya siana
cia urewi cia ku tuwere thiriri ciana ici ri ciana cia kwa ciana ici wataire ri gukitau ucio wataire mwana 2021 ri sawa nunu akiuga macokano haya mtempesi mtazamaji tuambie sasa haya sasa unachukua wale watoto unachukua wengine ambia hi this is your brother or this is your sister meet your mother it did not work out but you are trying to work out now after 4 years miaka ina ni miaka minini muno ya koroki okay na ndoga mana ndikane atina miaka ina no rikuria na miaka mingi wa muthuri ina miaka hakui mwana ni akinyini miaka 16 no ndarionekana kundu kuriku no ruhindi ni mwana akinye menya ru ni arathi kurikia skuru ri na miaka 30 githie gwiko hiki ni okaka introduction ruka no ebavanyu muthuri ro na haria ucio ni my son aterinde dauje ke introduction kule ciana riu muthuri ni gwika mutumia ndari na thina ni gwika no riu ri agucira bora hariku ari ja bururi urari o miethereire mimi ni aliniacha nika make sure tumerudiana halafu nikamwacha ndio njega ya revenge come back revenge kwa isaga wewe ndio katigona heno hai referenda Jomo ni broku kuma mwana wa Moro ukiachwa atika na ufute namba usahau I got D. Okay, sawa. Jomo unatutupa wewe. Kwa nini? Mimi wangu tuliachana na ni 5 years down the line na hatuwezi kaa chini mimi tuongee. Ina depend mlikosania nini? Of course kwani mnakoseanaga nini? Si mnaona tu kitu haikuwaka out. Yes mnaachana. Sasa tukiachana si ni hivyo tu. Si ni mapenzi imeisha. Mapenzi kiisha si hata mambo mengine simu nini? Wewe ndio thira kwa gugathi ukalemerwo ringi ukawe we back to back. Reke gwire ugiuka back to back. Maria mugucoka mbona igwa wa mucoka niguo ri ya mundu. Wa mucoka niguo ari gwikaga thia. Unakukura. Either weru uwe uracokanĩria uracokererwo ri gukorwo ni gwathuka makiria kana we wacoka ri ukana maundu mangi uke otigirwo hau matawa-ini wambe ukurira wira Jomo bigudi ni bali bigudi ni bali Konde boy come number one dunia mingi leo nimegundua utofauti kati ya raha na furaha. Do you know that hii dunia ina mambo eti kumbe kuna utofauti kati ya raha na furaha Kale got distance, baby sikuoni eti nikajonanisha muvuoni utadhani na enjoy pombe zimenichosha nipo hoi dunia ina siri so kila anakulala moyoni mwake na furaha A lot of mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe. Ule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku nikifa naomba unizike wewe. Amina wewe, wewe. Acha nikwambie moyo wangu natamba nao na wasikutishie wengine wanaotaka wao ni lazima waishukie ikapo sio levo zao asubuhi tukigombana usiku ndo wapata nao Kale got distance, baby sikuoni eti nikajonanisha muvuoni utadhani na enjoy pombe zimenichosha nipo hoi dunia ina siri sio kila unemwona ba moyoni mwake na furaha A lot of mercy nishagundua furaha yangu ni wewe ule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku nikifa naomba unizike wewe. Amina wewe, wewe. Yo, yo. Let's come the boy coming number one. Baresa furaha yangu ni wewe. Harmonize
mamacita. Kabisa. Nijo onegwetio jetiti ruburu na nijo ka gyoka ole wajiti hadina onegwetio ha hogu ha SMS 2299 nione ni nani alikuwa ameniitisha hiyo bibo alikuwa ameniambia akiukichezea hiyo wimbo ya Harmonize inaguza pale one ho na nwagithia mundu etagwa Jejini Muiruri kuma mwana wa boy mwani kule Kahuruko nimezipokea naitwa naitwa Martin na nitafurahia ukinichezea love song ya Harmonize inaitwa Furaha. Oh yes, Martin. Imeguza pale unatakaga. Inaona idea kukana na baya exit ifuate mara moja unaweza jipata umepiga okay sawa. Nasikia sasa umeguza pale ndipo. Yes, taisi tigere kamera 20 na sigana. Itigitie ndagika 24. Ni musio no tugino tana ino FM na turathi na mbere gukungwira miaka 22 na ihinda ritari kuraihu mweri 21 niguo tugakinyia wega rutigarĩtie thikũ tufanye kibash tutafanya lazima tufanye wapi si hata kama ni hapa tu keki tu hapa tupika kikeki hapa ila tukule pamoja tu enjoy tukenera muno makiria na ngenga muno makiria ti miaka minini yes ni miaka mingi ni tufati ucokeria Ngai witu ngatho ni gukorwo ati ni atrithanĩtie na ithuĩ o ikinya na tumete haraihu onehu kabisa ka tumete haria tumete ri ni haraihu na bado tunaenda bali zaidi Ngai ni tutoranite na ithuĩ na no turekana ona muthikiriria ri tukuranite nawe tutoranite ikinya gwa ikinya ni jio nawe ugutugikura ri na no kurite ikitina sawa ugu tugikura haha wathi haha wakinya haha na ithuĩ tugikinya haha nayo gakinya ho sawa mundu ajira happy birthday in advice Sirukim happy birthday in advice tumezipokea hizo za advice zote ni setu ndo manage ene gakukirora gakiria ene niti watu guthiwa ikora wandikite spelling mistake gakionania igare message itariyo ndio kwandikaga kaundu kiega ndana korai wandikite ni kiandikira landlord bitu we burikiria atia hihi citingibweta mu ndakugwata waracuria kamwarekera mukera tu mitambo hii ona geta wa digital kumurikithia kamera geta utuke ni murugamo wa Jomo taipingira ndani itero Shinaga goro mwere ugakira rugari onyanore igewedo oya mathakameine ugacoka ugatherera mekiaine ngireta ngwĩciragia toro ndathiĩ ngakorota wakwa nĩ ndecainĩire gũtũrĩria wendo wĩigo warĩa ngoro rĩa goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taimeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro rĩa goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taimeria rũcinĩ kayo wendo ngatho nĩ kũnyũmbĩra gĩkeno ohe agĩthayo wakere ngũcokeria aciari aku erĩ ngatho nĩ kũnjiarĩra gĩkeno ohe agĩthayo gatatũ ngũcokeria ngatho cia mwanya kanitha nĩ gũkũrũnga mĩtugo ohe agĩthayo ciakana cia mũkĩre kendo akwa sweetheart nikujitekera niewe ohe agethayo wĩigo warĩa ngoro rĩa goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taimeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro rĩa goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taimeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro kunetaja kĩangaga taimeria rũcinĩ wĩigo warĩa ngoro rĩa goro niĩ menyereire riri waku
nĩ ta njata kĩangaga ta-ime rĩa rũcinĩ. Etagwo Karo Katru na rwĩmbo rũthaka rwĩtagwo Ihũa. It's a nice one, isn't it? I know. Tũtegeretie dakika 19 cihande thaa 10. Atia. Oru tuoka. Oru dakika itarĩ kũraihu. Masadio hiyo na Masanda hiyo inaenda nini? Inanoga kunoga. Katika itikadi. Nigetha wona cihanda thaa 10 tukigwo mohoro marĩa tũraharĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Thutha icio tũrĩcoka twĩnjĩte na timu ya Showa. Oh yes, na mũciĩ wa wewe tukindota na Inooro FM tũrĩ na maũndũ mega na nwagithire mũndũ toko Maina wa Magũrũ. Maina wa Magũrũ akĩrehera Kasarani Mweki. Yeah, good. Azipokee. Yari hau no nake haruta. Nakajira ndo Hunters. Ni Hunters? Hunters ni by the hari ando itarĩ jari ta wega. Hunters na Santon. Ni kwĩkwo mbere. Abagia Hamak George. Hamak George ni ha. Kabiriria hau bũrũri-inĩ. Abagia akĩtoka. Maternity ino niyo Santon. Hunters iha. Harugo kidogo. Hunters ni ha. Ano hau Hunters. Bediri ono ngejira ati de Kasarani Hunters. Diranyita Kasarani Hunters na Santon. Santon ni Mwiki. Santon ni Mwiki. Mwiki kile muri mori onge. Na kula kiada mwiso wa Nairobi. Mwiki kile na waringa ruwi. Ni ruta hau maji mazuri. Santon ni mwono ucio kada mwono. Ni mwono yo Santon ni mwono wa Nairobi. Kasarani. I need someone to go thirukia me. Tukuria Mark George. Aratoria Kavamiano. Miano ni amenya kana kau. Kavamiano ndangĩkorwo akĩrũgama sendeta Laikipia na ndoi gũkũ. Nginya akora Nairobi. Arĩtura itoka cia Nairobi kinyita. Na githike mũno mwĩtagwo Kavamiano. Anasalimike sana. Asante. Dona Naftali wa Njoro amekusalimia sana. Thank you. Mwalimu Jago Nwakagire Kadra Secretary General wa mashabiki. Nimezipokea. Retired teacher. Mwanake munini kuritaya. Mwalimu Jago ni. Mwalimu Jago ni mwanake munini ukaritaya. Ni araigire mafuku makiririkano mwanake wa munini, mwalimu munini. Raritaire. Na ni miaka. Ni miaka ni akora mwambudo na miaka. No karora akona mwili wake nduratwarana na miaka. Ndu ni ta Ng'ang'a. Ng'ang'a ndahana miaka yake. Ng'ang'a. Twaramihe miaka igana. Ng'ang'a ikarite uguo ri. 50 kindu ri. Ng'ang'a. 50 aruta ku. We. Ng'ang'a ndo marutete wira nake othe ri. Ng'akiri hindi araiga 61. Riu ri uga mundu koraga kakora ndikande kuria wega. Na kuiganira. Na gukoma tene. I know. Na kwaga stress. Yes. Na ti gukoma tene ati riu komete tene ati nigetha ukome. Na mehe ni hari gukoma tene tondu no ati ndugika kaundu. Na no gikomio ni maku. Makuru marito ndio marito hire. Marito hire kona kaba weigirire. Nigetha tukuhuruka utekwiyigua. No ndu ya bata muno ni atiriri. He handu hakithikana nakona hihoyo hoyaga Ngai we. Hoya ile wariko. Ni okohe undu nditigirite fiu. Nkurwara na gukura. Kurwara na gukura. Ndukana rware. Na ndikana kure. Ndukana kue. Niki guku no twagikua muthenya umwe wa mithenya no na mehe ringi he ndu ngikura wakura ri gukoraga riu he maundu batie gwika wi mwanake ni mureka tha icio wakora ta riu wina miaka 49 ni gurathie kuria wira ukuru-ini ri ukuru-ini wana hende ho kithio karigwa atiriri riu tanjira mwina gita wa Meroni muroria wira na gitau gitau ni arekirie cukuru ndaha nake hindi mwetwa interview na gitau na ni ura apply ite ukarigwa atiriri hare gitini ukarigwa ukone katari we mwene kambuni no ukakuria wira na position hiyo ile retha ri na meru ukogita gitau no the position is ya kurigana miaka yake endeda gukorwo manager kana supervisor na wewe gatuika atiriri kuringana na miaka yaku ri ni unorekana makuiguira tha no ugakora atiriri gitau ni atuika munene waku riu tanjira gitau gikwira Jomo ndutumite kiria na Jomo ndutumite prep wirage oya gitau rutha nene no taita kahata kuingira ati munene nuona mwana uri arika rimwe muri arika rimwe kamuria munene
ucio ni rota ngaingira arabu no itumire ingitumotere wira ri no itumisia wa noro ugu to miaka yaku no igikangitio ndathi kuya cia koro mutu ciri goga ucio rucini ningathi kuya mbeca cia koro haria handithi kugo ningacererwo oro kindogo riu ngenda wega ri wibange tene I know njira njega ya gukurigiriria maundu macio ri no wibanga tene riu hindi no wina hinya mwiri wina mwiri uyu ri na megutha ri wibange na tikuga ati andu matiebangire no haria hakorirwo ri maundu ringi titwete tene ona ngiroririe andu mbeca iria marihagwo ri ona ngiamakire okay kuringana na hindo cia kiri mbeca no nayo kiringithania na thaa ici ri tondu nire mundu witagwo professor Kifutha Kibwana 2000 I think 2008 it is 2002 ale professor kuria Nairobi University aria gongiri aga 82 82000 ni wanyita hindi yo do this professor ale kirongiri 82 ri na acoke tinio titene na indo acoke tinio mara kiria marabuca tinio kuoguo ri ainukia ciringi ngiri 40 na hindi yo ritwa professor by then kugo by now ufatio ko riko tabia cigana na riko cigana ugu nigetha hote kwibanga wega kuringana na mabataro maku no rukuingana hindi yo ri cia hari hago hindi yo ciana goguo nacio no guo ta itari na mahũthĩro matari maingi no rukwibanga nakuo ri ni hokaga ukona ru ndurahota kwibanga wega ukari mugu gubanga muturire wa ukona marehagwo mbeca nini no ni mahotire gwibanga so kuringana na kanua gaku ri kahana ri to no kirwo ugakorwo mbeca irarihwo no ugakorwo kana ona ria ngimane ni gukira kanua no nginya wibange ona kinini gutire mbeca nini mbita no kwibanga kana wakora ru ma responsibility maku ri uraingihia ma responsibility maku utabatie ukoro gikate ukimabanga iwe ti ni wenda gukionia guku ni we njomo ambia hiki haha ri yes na kendo kumonia na mukamusara ri no ria kaigana no karia yes no manye ru kicagi kwanyu no roretwo iguru ruku ni we first born uguthi ugukuro hau uri ukuriro ukuro-ini waku handu hariku tondu nuragira gwibanga riu hindi ni wagia kanya ga gwibanga ri tibange kibia nayo yeni wona tobesa wi ukamenya ni hindi ya kuima ukiima ugathi ukaigithia haria uramenya ni ugeka atia ni rucio rungi ni ukona kindu nwanyita karugana ko karaturuta ri heja bajithi beja bajithi ta yakite wa meroni ya maraka ri ngire jabajiru wewe jaba nguru heja betu itegiria ukeni mohoro-ini maitu ithari kihanda ng'ang'ani aroka weka atia kutuhe ndeto iriku andu atano a family imwe makwirire mutino wa family kana makwirire mutino wa mwaki mwena wa Burapesa kuna ni kaunti ya Isiolo andu igana na hena miri ya arume atatu aria morire na njira na kiriga mwena wa Kiambogo na Ikuru no ni monekanite usurure igana atano arume atatu na aria atano haya riu haria hatari na kiharu no harutwo university utingata thirikari yongerere kigina kia help ni mafati tigo yes nigetha riu ngane ko gutithiraniria icio turithi tutiehota icio na ingi nyingi ri ngane uka nigetha tuhe icio onehu macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu binotana nyina watwana twakwa ni wanyendete ma ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndeirie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuona guku okerera
Ikikomisi dingialia Kanenda kumajaleno Yawendo yerai Toxic love Ninairo muhu Kuma kwa nyueraine Ate oire kitande gigana na Range Rover Icio nĩ ciugo cia ma Ũtigũthũire mwago Anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ Ikĩhe ngoro kamweke Imĩthikĩrĩrie ngaigua Takũmisi mũno No ndahũthĩra meciria Makauga nyume njereno Ya wendo iherai Toxic love Nehita muno Pere amaitu narata Magikanyona na wele kima akajetha batadoro Maneta korogo Mweli twathiraga Tutone twako nyitete guoko Tugetwa matua moru Ikihe koro kamweke Timithikĩrĩrie kaigua Takũmisi mũno Ndahũthĩra meciria Makauga nyume njereno Ya wendo iherai Toxic love Nĩkĩo nguga wendo ũcio Wendo ihera Imwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua Rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe Kaboe kamono Kaigua taikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe Ikĩhe ngoro kamweke Imĩthikĩrĩrie kaigua Takũmisi mũno Ndahũthĩra meciria Makauga nyume njereno Ya wendo iherai Toxic love Ikĩhatĩka mũmbunge Ndĩgathondeka watho Wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Tondũ ndanakanĩra Gĩtũĩ karĩrita Ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho Ingĩũria kũrĩa wathire Tondũ nakuonaga gũkũ Ũkĩrera Ikikomisi dikialia Kanenda kumajereno Ya wendo iherai Toxic love Haya, thank you murumakiria. Hi guys, na mambo ikitoka Nyeri, ningependa mcheze bibo ya odi mwa Muranga ugejeda hadi muhurira rego chat nayo na Twitter ni go reply madhani magidira. Hi referee na Jomo John Tez wibajuzi wa mama wedo ishama tuko same stage simo age na media na 22 now. Okay, sio na 22 nake. Nguvu hata ya kuforce relationship inatokanga wapi? Ukiachwa atika, watu ni wengi duniani. Hii type ya mtu mwenye anataka nowadays hakuna kubebeleza odoti omwe. Ni Adimiro Kingori wa Magumu na ugogo. Mimi nilirudishwa kwetu na mimba ya 8 months na baza my ex mimi siongeangi sana na tukiachana na namba na ituma kwa blacklist male that. Okay?
Murithi Sema kuma digital Kirinyaga sari sawa githike muno makiria na mundu tagwo Kamau wa kuria gwitagwo kama speaker kama wa speaker githike muno makiria na Caston Kamau kuma muno na kuria mwena wa Joro na Ikuru githike muno makiria na dagitari witagwo Dr. Gacoko Kiongo kuma mwena wa Mount Kenya University ageithike muno makiria Yulia Waranet uria dagitari nomini yake tumanire geidi tene dagitari Waranet alisalimiana sana mundu ajuria tiriri hiya uguo na kiwendo ndibangage rĩrĩa ndĩrahota jipange tondu ihinda rĩa gwĩbanga nĩ rĩrĩ otherwise wendi ũgakinya wageria kwendana rĩ thaici ũkaga wa gũkwenda enda ũrĩa ũrenda ningĩ rĩ tondu hendi ũgakinya wende kĩrĩa kĩoneka ũrenda na tondu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na option tondu kĩrĩa wona no rĩu hĩndĩ warĩ na kanya gakwenda arĩa ũngĩenda yes gakwenda kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ona hĩndĩ ĩno rĩ hĩndĩ ĩno wĩna hinya rĩ rĩrĩa kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũrĩa he hĩndĩ ũkageria kũrĩa nyama ũhingĩirwo kana kũmumunya ndũrĩ magego me ngirathi-inĩ hĩndĩ mũtagakomaga rĩrĩ na magego maku tũrenda gũkwĩra thĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno wĩna hinya rĩ ikũndũ ũrĩa ũrahota gũgwĩka otherwise ihinda nĩ rĩrĩ gũka wageria rĩ rĩu ta njĩra ũkĩendana wĩ mũkũrũ na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ date Naivasha tangĩgĩkinya ũkĩhurũkĩra manguu ũhũndũke ona ũkĩriganĩirwo kũrĩa ũgũthiaga ũgĩũka rĩ ona ndũramenya njĩra rĩrĩkũ hello njia kutokea bypass Kamakis nijiagadi ulikuwa naenda wapi ndio kuna roleria kĩrĩa rĩ wĩ magumu roleria bypass ya wathiaga bypass atikara rĩ nginyire sigithira muno uthi tũranginya hey hi Jaguna hi how are you very well how are you ndiko tuko salama yes lakini sioni haja ya kudelete namba ya ex juu hata stories za shetani ziko kwa Bible yes ndio saito yuko saitani ndari adelete Bible ile ndari adelete kumbe yako kaiga namba ya ex maku mothe aikara kama ukarithi hiyo ni kali atena saitani ndari adelete Bible ile uguo na ni ali ex Hai Munajo. Hai, habari zenu? Gĩtogothi is finest. Gĩtogothi kwana atia? Gĩtogothi ni kuzuri. Andũ akuo matirĩ na thĩna. Ona nĩ ngatho maragĩcokia. Nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Yeah, good. Nĩ maũndũ maragĩcokia atĩ ma thirikari. Thirikari ndĩmekĩire ũndũ. Ũrĩkũ? No gwĩkwo mũndũ. Akiuga maũndũ magĩthire kwanyu nĩ kwa magĩtigarĩrĩire. Ona ũkorwo ũrutĩtwo itũra rĩu rĩ. Ũgoka na gũkũ ramĩa no Ngai. Nĩ Ngai mũtheri. Nĩ Ngai ũkwendete. Otherwise thitu tina kaũru. Ndio. Nĩ twatirithia wega. Nĩ ndoka ngĩmũthikagĩrĩria. Nĩ maruta wĩra mwega. That's good. No mũgathĩrĩrio mũno. Hau nĩ hega. Rĩu nawe rĩ. Mwĩna ex waku. Sorry. Mwacokanwo tena mũgũrino mũratigana mũgĩcokana ngagwo nama rĩu ndi wakwa ũmũthĩ ndathi kũmwandĩkĩra no na ĩtagwo autocorrect njoe ngwendaga kũmwandĩkĩra nĩ aje msupa autocorrect ya njĩra nĩ aje mfupa ndoka gũkũ rũcio no Ngai tondũ mbarera ĩnjĩteire harĩa ti hũthũ wenda aramwĩta kũringana na wonje wake ngwendaga kũmwĩta super ya njĩta mfupa andũ marumanaga kũringana na mũndũ makũrora wonje waku gũtenderia ndeto icio nĩ gũthũkia kĩhigo kĩene thengi mũno Njũgũna asante nĩgetha mũgĩũke nĩgetha mũtindĩke wangĩ rĩu naithuĩ tũgĩcomoke ũguo mũgĩe na mahinda mega tũtige Ng'ang'a wa Njoroge nake atũthomere mohoro kweli na njĩra ndaya nĩgetha tũkĩma Jomo yes waambie kwa heri baki salama Njũgũna asante ukishua rũcio no mũthenya njĩtagwo Jomo Wanyathira bye bye and bye bye for now yes rũcio nĩ mũthenya ũrĩkũ rũcio nĩ Thursday kwĩna TBT nĩguo tũbĩtaga TBT throwback ike maũndũ makeiga thaa 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro, Inoro, Mogene Montare. Inoro hwaine. Andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Bulapesa kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo. Mĩĩrĩ ya arũme atatũ arĩa morire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwena wa Kiambogo kũrĩa Naikuru kuonekana na arutwo a yunivasĩtĩ gũthingata thirikari yongerere kĩgĩna kĩa HELB. That even one life is very important, and we take seriously the question of loss of life. Some of those people who lost their life, their circumstances are still being investigated, including the very young girl. Shoot to kill orders. Orders from above. Niĩ hakwa nĩ nyamũkagĩra HELB na nĩ ndeithagia mũno harĩ gũsurvive gũkũ campus. Ageria kũrora mũno kanua kao to mĩario ĩno ĩgũtũrehera mbara ĩtũrehere rũmena ĩtũme tũmenane ta bũrũri na mũico tũrũwe. Rĩu no hoe mũno atongoria metwo nĩ NCIC morio nĩkĩ mararia mĩario. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki itũũra-inĩ rĩa Bulapesa kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo. Hamwe na arĩa makuire nĩ mũtumia, ciana ciake ithatũ hamwe na mũihwa wao. Na ũhoro makĩria ugĩte nake mũtumia ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma ngero ĩyo nĩ oragirwo nĩ mũingĩ na nyũmba yake onayo yamundio mwaki. Borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa ngero ĩyo. Mĩĩrĩ ya arũme atatũ arĩa morire na njĩra ĩrĩ na kĩriga ndukũ igĩrĩ thirũ kũrĩa mwena wa Kiambogo Naikuru nĩyonirwo nĩ andũ a bamĩrĩ ciao mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte atatũ acio matũngirwo nĩ mĩtino ngũrani na thutha ũcio mĩĩrĩ yao ĩkĩũnganwo nĩ maobitha borithi na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ĩyo ya Naivasha. Atatũ aya magũthirwo nĩ ngari taũni-inĩ ya Flyover barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru na magũthirwo nĩ ngari ithatũ ngũrani rungu rwa ithaa rĩmwe. Borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa mĩtino ĩyo. Atungatĩri oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ nĩ makũmithĩtie njũragano cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo kana iria makoretwo magĩtũngio nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Ian Mũngai ũrĩa warathirwo nĩ maobitha borithi kũrĩa taũni-inĩ ya Thĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Mũngai arathikwo kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro. Thirikari ĩno ĩrarũgamia gatwĩra na ĩkaheana shoot to kill orders na kwenda kũdaithĩtie kana kwĩhitha makaiga nĩ orders from above. We want to say as a parish minister here that there is the above of all the above. Men sought their votes. The greatest platform was used as the church. It is from that same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies. And we are praying to God that this will come to an end. How did we come to this? How did we become a country where young people are hunted instead of being held? Where our cries for accountability are very bullets. Where mothers bury their sons and justice is always preparing investigation. To the leaders of this nation, our future hear us clearly. We will not be silenced. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Wero wa Mwangi. Inoro,
ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire Moro kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makomithĩtie atongoria arĩa makoretwo magĩtheremia mĩario ya ũkabira na gũcogera mũingĩ. Moigĩte mĩario ĩyo nĩ ũgwati ũngĩcũngĩrĩria hathara ya mbara, makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Morĩtie kamĩtĩ ya gũthingĩcĩra ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC kũhiũria mũcarica na kũhũnga mahũri atongoria acio. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe waranĩirie nao. Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro kaunti ya Naikuru. Wa mbere kwĩna atongoria me thirikari-inĩ na amwe nĩ anene mũno makoretwo makĩaria mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ, mĩario ya rũmena, mĩario ĩngĩrehe mbara. Rĩu no hoe mũno atongoria aya na angĩ nĩ anene mũno thirikari, no ndĩmahoe magerie kũrora mũno kanua kao, to mĩario ĩno ĩgũtũrehera mbara, ĩtũrehere rũmena, ĩtũme tũmenane ta bũrũri na mũico tũrũwe. Rĩu no hoe mũno atongoria metwo nĩ NCIC morio nĩkĩ mararia mĩario ĩyo. Rĩu nĩ tũrona andũ merwo nĩ mabanga maandamano, magetwo nĩ DCI, magetwo othe kuma hakuhĩ Kenya ng'ima. No twaigua mũndũ akiuga kura nĩ ikaiywo, tũtiraigua gĩtwo. Twaigua mũndũ akĩeneza ukabira ndaretwo. Rĩu no njũria mũno NCIC ĩrute wĩra wayo na ndĩgetigĩre, to wa Kenya me thutha wayo. Wa mbere njĩtagwo Margaret wa Njenga. Niĩ nĩ ingĩenda kuhoya atongoria aitũ maunĩre kanua ithĩgĩ, nĩ tondũ nĩ kwĩragwo atĩ rũrĩmĩ nĩ kĩga kĩnini no gĩcine na gĩcine biũ. Twanona kĩana cina, especially ta itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro, twanakorwo na crashes na tukona andũ makĩrutĩrĩrwo mĩgũnda-inĩ kwao na maũndũ-inĩ maingĩ, na ta ithuĩ atumia twanacafa mũno tondũ twanate ciana citũ na twanate ona athuri aitũ na maũndũ maingĩ maitũ magathũka. Koguo niĩ ingĩhoya reke ahunjia aitũ tũtuĩke a kũhunjia thayũ na andũ othe ona atongoria aitũ tũhunjie thayũ, na honge iria ciothe ciĩhokeirwo kũrora andũ acio marahunjia rũmena cirutithio wĩra ciothe, nĩ tondũ nĩ tũrĩ cirĩhaga mĩcara nĩgetha irute wĩra ũcio na ciĩ hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Njĩtagwo Mũtungatĩri Joshua, hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God gũkũ Moro, na kĩrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mwena witũ ta kanitha no twende atĩ mũndũ wothe agĩtumũra kanua gake kwaria nĩ aririkane twĩna bũrũri, na ciugo cia kanua mũndũ ndagacihũthie, tondũ o ta ũrĩa maandĩko maugaga nĩ atĩ rũrĩmĩ nĩ kega kanini no nĩ karĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo rĩrĩa andũ mararia mũndũ nĩ arie akĩyũragia ciugo ici ngwaria cigũtiga bũrũri ha, ciugo ici ngwaria nĩ ikũhũrithania, nĩ ikũrehe rũmena. Ningĩ okorwo nĩwe wahĩtia tiga kuga nĩ rũrĩrĩ rwanyu rũrokĩrĩrwo kana nĩkĩ. Reke thirikari honge iria ciagĩrĩire cigakinyĩra mũndũ mũndũ nĩgetha tũhonokie bũrũri witũ, tondũ thutha wa maũndũ mothe tũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ tiga bũrũri ũyũ. Na kwa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩrutĩte mahĩtia atongoria arĩa maratũka mĩario ya kũmenithania ndũrĩrĩ itiganĩte. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie President William Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya handũ-inĩ ha kũrehe ciĩgwatio nyingĩ. Moses Ngige nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui. Mbeũ njĩthĩ aya kuma Juja nĩ makomithĩtie na njĩra nene atongoria arĩa makoretwo makĩhunjia rũmena na gũthutũkania ndũrĩrĩ imwe, makiuga ĩno nĩ njĩra ndenderũ ĩrĩa Akenya matabatiĩ kũgera. Thĩna bũrũri-inĩ ũyũ nĩ a certain community tutiendete the Kalenjin community, kana Ruto akauga nĩ rĩtwa rĩake tũrĩthũire. Tũngĩthũra atĩa mũndũ tũmũthurĩte maita matatũ? Tũngĩmũthũra atĩa agĩkorwo okĩte Mount Kenya region, andũ maikaraga matiakomaga mamwetereire? Tũtigũthũire na agĩkorwo kwĩna rũmena rĩ ndumĩte ngoro-inĩ nĩ rũria ũtuonithĩtie. Gĩkũyũ tũtirĩ na mũthamaki witũ, tũmwendete mũno na thaa ithatũ nĩ tani ndamũthurĩte. Koguo rĩrĩa ngĩigua akiuga ũhoro wa Ũgĩkũyũ, kũu nĩ kũhũrithania gwĩ kabira iria ingĩ, tondũ tũirwo tũikare twĩ handũ hamwe tũnyitane twake bũrũri witũ wa Kenya. Ithuĩ tũrenda thayũ. Makiuga thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni handũ ha kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire. Kwa bũrũri Mr President atĩ nĩ aiguĩte na kĩrĩra Akenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ akamekĩra mbeca mũhuko. Nĩ rĩrĩa Akenya atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ gũtigakorwo na ũnyitani wa mĩgwate na kũraga andũ na njĩra ĩtarĩ ya kĩwatho. Agĩcoka akĩrĩra mambo atĩrĩ nĩ akamekĩra andũ aya maica mone akamahũthĩria mũtũrĩre wao. Mũthĩ ũguo tũraria rĩ gĩthomo nĩko gwakĩragwa, thibitarĩ tĩrathira kwagĩrĩire, anake nĩ rĩthua tũrarũngana barabara rĩ tũtirarũngana nĩ kwenda korwo tũno ũndũ wa gwĩka tũtikoragwo twĩ barabara, nĩ athondeke mawĩra na tũramwĩra atĩrĩrĩ Mr President tũrarora maũndũ marĩa watwĩrĩire na maũndũ marĩa wĩkĩte mĩaka ĩtatũ ĩrorete gũthira. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũtetia wathani moru makĩũrio ona gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marenda ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ thirikari. Malimefika, we are not making sense at all. There's no way we can be saying that we want to hold this government to account, whereas we ourselves we are not
accountable. We must first be accountable ndo tuweze kuhold this government into account. Ino ni cecenia Inoro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ arutwo a university nĩ morĩtie thirikari yongerere kĩgĩna kĩa HELB kĩrĩa maheagwo ta ngombo kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩao. Arutwo acio marĩtie rĩrĩ HELB yugĩte na ũtingĩru wa birioni 36 cia kũheana ta ngombo kũrĩ arutwo mwaka-inĩ ũtarĩ wa kĩgĩna. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa HELB Geoffrey Munari oigĩte arutwo aingĩ arĩa mekũingĩra university mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ nĩ mekwaga mbeca icio. Mwandĩki witũ Ainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ndeto ĩno. Hamarĩtwa njĩtagwo David Mirũrũ wa Nguru. Ũhoro ũyũ wa thirikari kuga ndĩ na mbeca cia gũkombera arutwo a university HELB nĩ ũtũmakĩtie mũno. Niĩ hakwa nĩ nyamũkagĩra HELB na nĩ ndeithagia mũno harĩ gũsurvive gũkũ campus. Kĩndũ kĩrĩa kĩtararĩrĩrio thaa ici nĩ ũhoro-inĩ wa university gũkorwo ikĩrĩhwo. Cio ikoretwo ikĩnyitĩrĩra arutwo na nĩcio rĩu cigũkorwo cikĩhinyĩrĩrĩka ũhoro-inĩ wa mbeca. Nĩ arutwo a mwaka wa gatatũ university-inĩ wa JKUAT arĩ amwe a arĩa mehokaga rũhonge rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ HELB rũgamĩrĩra gĩthomo kĩao magĩtarĩria bata wa ngombo icio. HELB nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno kũrĩ mũrutwo o wothe wa university tondũ nĩ iteithagia mũno gũsurvive university hasa kũrĩ ciana icio ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete kĩmũhuko. University ici nĩ cigũkorwo cigĩkora nĩ cihingĩirwo kana nĩ cirahinyĩrĩrĩka ũhoro-inĩ wa gũkorwo igĩkĩendereithia mathomo ma cukuru. Ĩndĩ rũhonge rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ HELB rugĩte gũtirĩ na mbeca cia kũigana kũhe arutwo mwaka ũyũ wa kĩgĩna, makiuga marabatara makĩria ma birioni 36 gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra ngombo icio. Geoffrey Munari nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ. And in this new financial year we project that the deficit will be 36.1 billion affecting 468,237 students. Ona kũrĩ ũguo Munari augĩte mwaka mũthiru wa kĩgĩna rũhonge rũrũ rũtiahotire kũgomania kĩgĩna kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra marĩhi ma gĩthomo ma arutwo acio rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. You can see the students are not making as much noise because they got their upkeep money but they didn't get the tuition money to the institution. Yes, that is where the challenge is. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Mwena-inĩ wao arutwo nĩ morĩtie rũhonge rũu kũnyitanĩra hamwe na thirikari getha kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ amũkĩra ngombo icio. Peace Isa nĩ mũrũgamĩrĩri wa arutwo university-inĩ wa JKUAT. Education is not a privilege, it is a right. Unacceptable that with such allocations students are being told to find other ways to pay fees. The Ministry of Education must urgently address this crisis and ensure that funds are used effectively and transparently to ensure students pursue their dreams. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Otana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Kutus Kĩrĩnyaga moigĩte matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kũhanĩka rĩngĩ taũni-inĩ ĩyo. Moigĩte nĩ mathiĩte hathara nene makiuga imaramari ikoretwo ikĩingĩra mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ na kũbunja nduka hamwe na mĩkawa yene. Mararagia hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe anene ya honge cia ũgitĩri hamwe na atongoria a ikundi cia bodaboda. Tumake angĩkorwo no tũrekererie andũ moke mathũkie mũcakuthĩ kũrĩa tumĩte kũraya biacara cia andũ mũndũ athithinĩte akiga wĩra wake tũrekererie ũke ũnũmagwe nĩ mũndũ ũngĩnyitwo kakũna rũmĩ akagoka arĩa tumake ona Ngai no atũme mbeũ njĩthĩ. Enough is enough. Tũtingĩtĩkĩragia andũ magoka magitwa gũkũ tukũ magoka kũruti nduka citũ na maũndũ mitũ magoka kũthũkia twĩragwo nĩ andũ ma kũndũ kũrĩkũ nĩ bandũ ma gũkũ. Biacara ati ũguo twathũkangia tũrĩgũraga kũ? Ta rĩu wabici ĩno ĩyaba yaberirwe nĩ andĩke mĩigana ma mũcakithĩ mangĩandĩkĩtwo yo kĩrĩ matingĩ mo mandĩke arĩ ma kũbata nĩ kwandĩkanagwa thĩ wabici warega kũria wĩra tiga kũndũ ũretũra wĩra mũnyũmba. Tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre kũrĩa Kajiado Kabini kũrĩa mũingĩ wa Kabini ũthiĩte na mbere kũrĩmĩra ũndũire wao na njĩra ya kũũtambia kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo ndũkae kũhuka na atongoria hamwe na mũingĩ wa Kabini magomanĩte mwena wa Basil na gũtabania macindano ma kuonania mĩtugo na mĩikarĩre wao ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria.
arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ũndũire wa ũkabi ndũrariganĩra. Nĩ gũtabanĩtio macindano ma ũndũire mwena wa Bisil Kajiado ya gatagatĩ, macindano marĩa makuruhanĩtie wondi 5 cia kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ, na kũrĩa mũtabarĩri wa mĩhang'o ĩno Jian Mohamed augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũndũire wa ũkabi. So hii ni reality show ya kushindana, wanashindana na ni nani anajua culture yake zaidi. So mshindi anatoka na 500,000 na wa pili anatoka na 300,000. So kwa kizungu inaitwa reality show. My village, my culture, my tradition is a reality show whereby kutakuwa na inter-ward competition. Leonard Lengoi akiuga ũyũ nĩ ũndũ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ hanene gũthoma ũndũire wao, kuona aingĩ makoretwo matekũwĩkĩrĩra na njĩra nene. Tumefurahia sana Manyata ambaye anatukumbusha mila yetu wa Masai. Watoto wetu atakapokuja wakati ya nyuma pale atakuja kukuta kumbe wa Masai walikuwa na culture ya maana sana. Na hii imetusaidia sana kwa sababu hawa generation wa wakati huu hawajui hii mila, wameingia sana hii western culture, na sasa naona kama itafufua tena kutuelimisha zaidi. Speaker wa bunge ya Kajiado Justus Ngusur agikinyĩrĩria nĩ nginyagia mekĩrĩre makĩria ũndũire wao nĩguo gũtigĩrĩra ndũrahuka. Kwamba tunataka kufundisha watoto wetu culture yetu ya Kimasai jinsi ilivyo na jinsi ambavyo tunastahili kukaa. Unajua hii culture yetu inatupatia ngazi tofauti ya jinsi ya kuwa na heshima katika jamii, uongozi, vile tunafanya kazi na jinsi ambavyo tunataka kuendelea mbele, kuchanganya the new way of life pamoja na ile culture yetu ya zamani. Gerifo tera Inoro FM kuma Bisil Kajiado ya gatagatĩ ngetwo Wacuka wa Kiari. Inoro hwaine ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa Narok ũkabi-inĩ kũrĩa twarithia ngari cia tekithi kaunti-inĩ ĩyo nĩ meranĩire kwambĩka tabarĩra cia gwĩkũria nĩguo kũhũra njeki biacara ciao. O ningĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na atongoria kĩũgitĩri nĩguo gũtũgĩria thayũ wa mũingĩ, na mũno makĩria rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano marĩtie hĩndĩ ya ithurano cia gũcagũra atongoria ao, kũrĩa mathurĩte Jona Nairatei ta mũikarĩri gĩtĩ wao kuma kũrĩa Narok wa Nyoike wa Mbũgu agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra certificate yake, Jona Nairatei ũrĩa rĩu nĩwe mũikarĩri mwerũ wa ngwatanĩro ya atwarithia taxi kaunti-inĩ ya Narok nĩacokeirie ngatho arĩa othe mararũgamire nake, akiuga ekũrutĩra wĩra arĩa maramũcagũrire na arĩa mataramũcagũra na gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũkabira ngwatanĩro-inĩ ino yao. Furahi sana kwa sababu tulipoanza hii siasa kulikuwa na challenge sana. Manake hii ni town, kesho unakuja una wale watu wenye ulikuwa nayo, kesho unakuta wengine ambao unapatana na challenge sana. Lakini nashukuru sana watu wa taxi na ofisi ya SUA ya County Commissioner ambayo waliesimama nasi na wakalete hii kitu na haki na uwazi. Manake kama sio haki na uwazi hatungekuwa tunafanya hivi kama watu wa taxi. Na mimi nikiwa hapa, watu wa taxi wakiwa wamenishika mkono nikafika mahali niko. Haijalishi nimekuangusha, manake sio mimi nimejichagua. Augustus Demore ũrahiũkirie gĩturwa kĩa mũingĩ kĩgĩna na Morris Onyango ũrĩa rĩu nĩwe mwandĩki wao nĩmacoketie ngatho makiuga nĩmekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tukaona tunavaa tuchaguane sababu watu sekta yetu ya taxi watu wameileti down sana, watutambuliki. Tukakaa kama viongozi tukasema tuchaguane, tukaweka hii siku. Nashukuru watu wana taxi, watu wa serikali wale wametushika mkono mpaka tukamaliza hii kitu, na nashukuru watu wote wale wamenichagua sababu mimi kabila yangu nafikiri hapa hii town ni kidogo, lakini amuru kuchagua kabila na tuko pamoja. Nitafanya kazi yenu kulingana na vile mnataka. Kutoka sasa naomba kwamba kwa hii sekta yetu kitu ya kwanza tutachagua kamati ya maombi ili kila pahali tunaenda kwa mikutano tuwe na maombi. Unajua hii taxi association hii hapa ni hii town peke yake. Kama kuna wengine na Rekiangare, kuna taxi nyingine Transmara, lazima tuwalete pamoja. Na kwa hiyo hali pia tutatangaza amani kila kona ya Narok yetu ili tuwe kitu moja, tunasafiri hapa na pale, tunaweka amani. Chifu wa location ya town Daniel Ole Sangare na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mararũgamagĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩugĩte itua rĩrĩ rĩao rĩa gũkorwo na ũrũmwe nĩ ũndũ ũkũmateithia mũno ta arũgamĩrĩri a ũgitĩri. Tunashukuru kwa sababu imekuwa very free and fair.
elections. Wamefanya kama vile wazee wanafanya. Kwa kweli nilikuwa najaribu kuangalia vile wazee wana behave wakifanya uchaguzi kama huu. Narok Township unajua imekuwa na mambo mengi ya maandamano, na unajua wakati tunafanya maandamano ni watoto wetu wanafanya maandamano. Nimejaribu kuongelesha wazee ambao wanafanya kazi hii industry ya taxi wasungumze na watoto wao ili tuweze kuzuia watoto wetu wasiaze kuja barabarani, kwa sababu the more wanakuja kwa barabara the more kunakuwa na damage kubwa. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday.